Ũũ nĩguo maũndũ mahana mĩgũnda-inĩ ya mũcere kumana na wagi wa maĩ ona thengia wa arĩmi gũkorwo marĩhĩire mbeca cia ũtambia wa maĩ matũũra-inĩ mao, ũndũ ũrĩa marauga atĩ nĩ ũigĩte mũcere ũgwati-inĩ. Na kũringana na arĩmi a kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩeri ĩrĩ matikoretwo makĩamũkĩra maĩ mĩgũnda-inĩ yao, kuona atĩ mĩtaro-inĩ matikoretwo makĩrekererio. Management ya maĩ nĩ ĩkoretwo ĩna thĩna biũ na nĩkĩo unit ĩno itũ tũtaragetha mũcere na rĩu mũcere ũyũ witũ nĩkĩo ũthiĩte kũma. Rĩu niĩ no njuge unit ĩno na unit iria ingĩ kwĩna cingĩ bado ndĩraigua itirĩ na maĩ makĩria unit ĩno no njũrie wega management ya NIMB ingĩrĩre nĩgetha tũmenye thĩna ũyũ wa unit ĩno nĩ ndũ ĩratũthĩnia. Amwe ao marakoretwo mekĩra bataraitha mĩgũnda-inĩ yao marĩ na mwĩhoko nĩ gũgũkorwo na maĩ, ĩndĩ mũcere no gũthiĩ ũrathiĩ na mbere na gũthũkanga. Ngĩrora rĩu tarĩu gũkũ ndigwĩciria ve kĩndũ mũrĩmi egũkorwo akĩgetha na nĩ ratuni na nĩ bĩndĩ aracokia mwana cukuru na thirikari nĩ ĩraregire gũtũrĩbĩra kĩthomo rĩu koguo mũrĩmi wa Mwea ena thĩna nĩ kuonania ciana cia Mwea itĩthoma mũngĩũka gũkũ tũkoretwo na crisis nginya ya wendia wa mũcere thogora tũgakorwo na crisis ya ndinoho kuma kũrĩa nursery rĩu nĩ ithuĩ tũragire kũgetha thĩinĩ wa hĩndĩ ya kĩmera rĩu nĩ twa na ratuni tũrona tũtiona kĩndũ. O kĩmera arĩmi makoretwo makĩrĩha ciringi 5,000 kũrĩ rũhonge rwa National Irrigation Authority na iria ikoragwo irĩ cia maĩ no gũtirĩ ũguni marona. Ndemu tũtindaga tũkĩrwo ĩna maĩ twĩrĩtwo twĩragwo ndemu ĩna maĩ maĩ maya matikinyaga gũkũ as you can see nĩwona gũkũ rĩu nĩ gwatũkĩte mũcere ũgũcomorwo ũtarĩ maĩ nĩwona gũtingĩkĩgĩa magetha kĩmera kĩhĩtũku gũtiarĩ maĩ na gũtiarĩ magetha tondũ nĩwona kũngĩaga maĩ mũcere ũtĩcomora wega na ũtĩciara wega. Gwakwo kwa ndemu ya Thiba muoroto warĩ wa kũnina thĩna wa maĩ mĩgũnda-inĩ ya mũcere no ũndũ wa kĩriga nĩkĩ kĩrarigĩrĩria arĩmi kwamũkĩra maĩ mĩgũnda-inĩ yao. Kwĩna andũ me mũgũnda marenda kũrĩmĩra mũcoka na thaa ici rĩu matĩbota kũrĩma tondũ gũtĩ maĩ. Season thiru kĩmera tũragire maĩ magetha marakorwo me manini. Kĩoguo rĩu nĩwona nĩtũrarigwo tũrathirwo ndemu nĩ ĩrenjwo na ndemu ĩho na ĩna maĩ ĩratũteithia na ndũĩ. Ĩĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Unit 4 Mwea kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.